Onjoria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩtabanio mwena ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtiga onjoria aya magĩtara hathara. Mbica ici cia CCTV ironania ũrĩa ekinaĩ aya makoretwo magĩbunja nduka mehumbĩrĩte makaingĩra na gũtiga methara na indo. Kinyua wa Njũgũna nĩ mwonjoria taũni-inĩ ĩno na nduka-inĩ yake ya wendia wa thimũ, ekinaĩ maramũtũngirie ngero ĩno na akĩroka rũcinĩ akorire nduka yake ya thimũ hamwe na mbeca ikuĩtwo. Kiumia narĩo magĩũka kĩndũ thaa ithano magĩtua kuburi ĩno ya mũrango ũyũ aba, magĩcoka makĩingĩra magĩtua kuburi ya nduka makĩiya thimũ ciothe na accessories pamwe na mbeca. Njũgũna augĩte ekinaĩ aya no a gũkũ kuona ona makĩingĩra nduka-inĩ yake marambĩte kũgarũra kamera ya CCTV na magacoka gũtua kuburi. Nduka nĩ ikoretwo ikĩbunjwo na rĩti nene mũno, na gũkũ gwakwa nĩyo kesi ĩrĩa ĩkoretwo ĩhapenĩte most recently, na mĩkora nĩ yokire Friday kĩndũ thaa kenda kũringana na CCTV, ĩkĩamba ĩkĩthũkia CCTV nĩgetha ĩgĩũka mũthenya wa kiumia ĩtĩkoneke. Nĩ ciĩko ikoretwo igĩtherema na njĩra nene nduka-inĩ ĩno ya wendia wa thimũ. John Wanjikũ agĩtũtarĩria ũrĩa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ekinaĩ maraingĩra nduka-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ andũ maramenya, nĩ andũ yani mekĩte nginya ga survey makamenya ka weakness karĩa keho harĩa makũingĩra na ũrĩa makũingĩra, alafu nĩ ta maratarget the new people in the market mũno. Ekinaĩ aya maramomorire mahiga maya mwena wa thutha wa nduka ĩno, maraingĩra na gwĩthara na thimũ cia mũigana wa ciringi 500,000. After twaikara mweri ũmwe nĩ twakorirwo twakorire kĩroko matuangĩte mwena ũyũ wa thutha marutĩte ihiga makaingĩra na tũgĩkora nĩ moete stoko itũ yothe. Alafu after that ona tũtianinire, after like 2 weeks nĩ twakorire ningĩ maruta ihiga rĩngĩ rĩu mwena wa igũrũ, na tũgĩkora no hĩndĩ ĩyo nĩ twahotete gwĩbanga in terms of security thĩiniĩ, no kwĩna indo bado mahotirio kuoya. Ciĩko ici icũngĩrĩirie onjoria ya gũikara na wagagu, amwe makahinga nduka ciao kuona ona ekinaĩ aya rĩmwe marahũthĩra mĩcinga. Mĩkora ĩyo no ya gũkũ taũni, na bena tũmĩkora tũngĩ na tũrathi tũkĩ-intimidate-aga andũ tũreita twa mũngiki atĩ wona wathi wa ripoti kwa borithi kana woka weta andũ ta mani ici gũkũ magakũbũrĩra thimũ magakũ-intimidate atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩria ndeto ciao, tondũ moĩ nĩmo mabatiĩ gũkorwo rĩu gũkũ matawarĩte metĩkĩrio meke ũrĩa marenda. Rĩu nĩ morĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio na maabitha borithi kũhũra mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ tũroria mũno tũngĩheo support nĩ borithi cia gũkũ, tondũ nĩ biacara tũigĩte na nĩyo ĩratũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, so nĩ tũroria mahote kũnyita andũ acio nĩgetha tũikare twĩna thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.